Kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Juja Susan Waititu kana wa Kapi mweri-inĩ mũhĩtũku, andũ atano arĩa nĩ hamwe na mũtumia wake Susan Waititu nĩo mararĩ kĩharo makĩhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Na mũthenya wa ira ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ gĩkĩ iratabanĩrio mwena wa Juja. Thengia wa gũkorwo andũ matineyumĩria na njĩra ĩrĩa ĩrerĩgĩrĩirwo, ithurano ici irecukagĩrwo gũkorwo na ungumania, noho marĩtwa ma andũ amwe arĩa maronanĩtie wendo wa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ gũkorwo matarĩ iratathi-inĩ. Gĩthurano gĩekwo wega, gũtirĩ mũndũ waiywo, gũtirĩ mũndũ waingatirwo. Kura ciatarwo andũ othe meho na ciatarwo mũthenya. Na thutha wa ũikia wa kura kũrĩkĩrĩra, Susan Waititu aranĩrĩrwo ta mũhotani ũrĩa ũgũkorwo akĩrirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee ithurano-inĩ ici. Njeri oigĩte arĩ na mwĩhoko wa gũtwarithia na mbere ũtungata kũrĩ aikari a Juja. Na nĩngwenda gũcokeria andũ a Juja tondũ nĩo makinyanĩria ũndũ ũyũ kũrĩ niĩ, o tarĩa ndĩrathiũrũrũkĩte ngĩmahoyaga na ngĩmoragia metĩkĩre wĩra wa mheshimiwa wa Kapi ũthiĩ na mbere, na nĩho tũnyitĩrĩire na tũgũthiĩ na mbere. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makenereire ũhotani ũyũ, kũrĩa moigĩte marĩ na mwĩhoko ona hĩndĩ ya ithurano aikari a Juja matigakorwo macenjetie meciria nĩguo macokie riri wa kĩama kĩa Jubilee. Acio othe maracindanaga na Susan, nĩ ngwenda gwapi kũrĩo moke tũnyitane, tũnyite Susan. Gũgĩkorwo kwĩna resistance gũkorwo imĩte ciama ingĩ, tũhote kũnyitana tũdelive gĩtĩ gĩkĩ tu Jubilee Party. Ngakena tondũ ndamenya uniform ĩrĩa mũthee arekĩrĩte ya Jubilee nĩ mwanengera maitũ, na kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene nginya kuma kwĩ mheshimiwa, ũguo tũgĩthiĩ kũruta wĩra wake, tũraruta wĩra wake twĩna irathimo ciake. Ithurano nini cia Juja itanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 18 mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.